Gĩikaro-inĩ kĩa thikũ ithano ambunge maratanya gũbanga mamwe ma maũndũ marĩa magakinyanĩria wona macokereria kuma rũtha. Hamwe namo nĩ gũcenjio gwa gĩcunjĩ kĩa 256 gĩa katiba nĩguo kĩgĩna kĩa NG-CDF kĩgathĩkwo watho-inĩ, hamwe na kĩgĩna gĩa kũhotithia maseneta kũruta wĩra wao wa gũthũrima kaunti, ũndũ ũmwe na kĩgĩna kĩa ambunge a kaunti kĩa NGAF. Spika wa bunge Moses Wetangula augĩte kĩgĩna kĩa NG-CDF nĩ gĩkoragwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ na handũ ha gũteanĩrio kĩagĩrĩirwo nĩ kwagĩrithio na makĩria. Mangĩ marĩa bunge mekwarĩrĩria nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ gũkinyanĩria kwa mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, makĩria megiĩ mũtambo wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Oho ambunge nĩ mekwarĩrĩria ciĩgiĩ rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ, hamwe na maũndũ marĩa andũ ethĩ makoretwo magĩtindĩkĩrĩria makinya kũgerera kambĩini cia mĩtambo ya ũkinyanĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Ĩtĩtagwo Gathoni Wanjihia.